Waheshimiwa, tujaribu tupigie andũ aya rũhĩ rwega. Your Excellency ũcio nĩ mwaki wa St John ũkamani ũgeithie gavana, thiĩ ũgeithie gavana. Gavana hĩndĩ ya kampeni kwarĩ na ũhoro mũritũ, niĩ ndĩ mwena wa Nyoro, mami arĩ kwa wa Matangi nĩ ũndũ wa Jeni. Na niĩ ndiendaga kũrekia ũrĩa wĩna mũthĩgi, rĩu gavana nĩwe wĩna mũthĩgi, koguo nĩkĩo naniĩ ndĩna gavana. Karibu sana Your Excellency. Njuge mũceke majority, njuge gavana tũrĩ akenu wa mbere nĩ gũkorwo ũkĩte gũkinya gũkũ gwitũ on behalf of their family. Tũraregete gũthikana last week nĩ ũndũ wa kabill kararĩ ho. So far so good, family nĩ mahotete gũkorwo makĩrũa na bill ĩyo 60% nĩ marutĩte, tũtigarĩtie ciringi 1,200,000 tondũ mũndũ ekũingĩrio macini-inĩ ũhoro ũyũ ũrakorwo wĩ mũritũ. Koguo nĩkĩo ndĩrakena mũno nĩ kuona aheshimiwa, nĩgetha tũkorwo tũnyitanĩire na family, nĩgetha tũkorwo tũkĩrũa na ũhoro ũyũ. Your Excellency the Governor, nĩ wega kũgweta gũkũ gwitũ Mang'u twĩ rungu rwa mũheshimiwa Mwangi wa Mĩbira, na nĩkĩo ndarĩkia nĩwe ngũne ngwĩre mathiko tũgathikana mũthenya wa kana. Mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa St John kũrĩa kanitha-inĩ. Igongona rĩa mitha rĩkambĩrĩria thaa 6. Koguo nĩ tũratanya maũndũ mothe magĩrĩra, mwĩrĩ tũkaũruta tene nĩgetha by thaa 4 Tukorwo tukinyite nigetha mathaa macio meri tugakorwo tukihe kahinda arata family, arata a mĩciĩ, arata a mũciĩ na aheshimiwa nigetha tumahe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ihinda rĩega, tondu kanitha witũ wa Gatoreki nĩ ũcenjetie mũno. Father anyita ambĩrĩria igongona thaa 6 ararekia microphone tukiuma irima-inĩ. Koguo nĩ wega tũgũthondeka mĩtaratara mĩega, mwĩrĩ ũkarutwo tene, tukinye tene nigetha mithe kĩambia thaa 6, Your Excellency, nigetha maũndũ magakorwo me mega. Gũcokerie ngatho Your Excellency, rwĩmbo rũu waigua twaina hau no rũrahutia, tondũ tiga nĩwe gacati gaka ndĩnako gaka ona tiga ikaru ti kaninu mweri nĩ kanyamũ karĩa ũratũikĩirie, tondũ niĩ na niĩ njikaraga na mũndũ ũrĩa wĩna mũthĩgi, ndĩ mũndũ mũũgĩ, na nĩkĩo twĩ haha tũgũgũ support, na nĩ wega njoke ngine mũheshimiwa ngathĩrĩrie nyamũ ĩrĩa ĩrĩ yaku. Twarũrire gũkũ na Jenny na Mwangi na timu ĩrĩa ĩngĩ tũkĩra andũ meyandĩkithie na Wamatangi. Yateithirie mũtumia wĩ harĩa wa Mwangi wĩtĩkĩre tu kũrũgama na gĩtĩo, mwana wake arengirwo kũgũrũ na nyamũ ya Wamatangi. Nĩndahenania andũ a Mwaki? Nĩndahenania? Wandũgũ atũrĩte athondeketwo na kandi yaku, ona to Wandũgũ, ona mami ndawa cia cukari igegania aratũrĩte agĩrĩte na nĩ njũĩ mĩbango ĩno ĩho ya SHA yagĩrĩra, nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ megũcokerera. So njuge tũrĩ akenu thaa ici ũngĩũka igegania ona mbica ũrahũrwo kwagĩa accident. So at least he maũndũ tũngĩrahĩra, no ti niĩ njagĩrĩirwo kuga maũndũ macio nĩ mũheshimiwa, no tondũ nĩ waheire kaũndũ karatũma hũne rĩ, ithuĩ tiga kũgwetera haha ũũ. Your Excellency, Ngai wa muoyo ndagĩkũrathime mũno, arathime timu yaku na arathime aheshimiwa aku, na mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra gavana, nĩ amu mwamũrekia mũkarĩra na mũtũrĩrie. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime mũno. Rekei tũhũrĩre mũheshimiwa witũ Mwangi wa Mĩbira. Karibu sana mũheshimiwa. Niĩ ndiarũgamire 2022 tondũ rĩrĩa ndakĩrĩ wĩra rĩ, niĩ nyendaga gũikara wĩra rĩu, niĩ ndĩ technocrat. Thengiũ mũno mũheshimiwa. Thank you, former MCA. Family ya Mũtigairĩ Baca ĩtongoretio nĩ mamu wao na mũrata witũ ũgũgĩtwo Baca, tũmwĩtaga Baca kũrĩa mbunge, nĩwe wĩ manduindo marĩa maingĩ mũno kũrĩa mbunge. Your Excellency the Governor of Kiambu, nĩ nguona twĩna Deputy Speaker witũ majority, twĩna honorable members na ageni arĩa matũcereire na andũ a gũkũ. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Mwangi wa Mĩbira. Mũgeithie wega. Thank you, thank you mũno. Your Excellency, nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni gũkũ, no kaingĩ niĩ nĩ njugaga ti ũgeni tondũ nĩ ũkĩte, ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ, nĩ ũkĩte. Ĩno ĩtagwo Mang'u na nĩkuo ngoragwo ndũgamĩrĩire nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ũndũ ũrĩa njũĩ, ndiũĩ maũndũ maingĩ, no nĩ njũĩ kũrũgama harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte nĩ Ngai. Ona ũngĩregana na Ngai aigĩte no wa mĩbira, tetĩkia nowe, tondũ gũtirĩ maũndũ maingĩ. Thĩ tiguo? Koguo nĩ ngwendaga kũrehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya kũrĩ family na ndora arata mũciĩ ũyũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ nducĩte mami witũ na nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga. Niĩ ona Kristiano pastor nĩ ũgwĩtĩkĩrania na ithuĩ atĩ hĩndĩ ya kanitha nĩ tũinaga, tuonana nake ũthiũ guo ũthiũ, ngoro citũ nĩ igakena. Gĩbico wa Ndabi. No ũngĩrwo mũkonana rũciũ, kũrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra nginya mũkristiano. Koguo rĩrĩa tũgũthiĩ macakaya, ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũhoya na kuga onokorwo no njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ, kũndũ gũkũ tũgĩũka tũke tũkĩrĩa na tũkĩnyua, no ti tondũ wa gĩkuũ. Tondũ nĩ mwakĩigua family ĩrarĩ na gatĩna, niĩ nĩ tũtwaranĩte na Baca kahinda, Ona hakuhĩ akaga mbunge nĩ tondũ wa kiugo baba wao. Koguo niĩ bamĩrĩ ndĩmwĩre mwĩyũmĩrĩrie, na ũndũ ũrĩa mũngĩhota gũtũria gĩtĩo gĩa baba wanyu no kwenda mamu wanyu. Inyuĩ nĩ baba wanyu ũrahurũkire, no mamu wanyu nĩ rũbaru rwake. Rĩu ũmenye na rũbaru rũmwe atarĩ, mũngĩmũikia hanini na stress no gũkua. Githĩ tiguo? Koguo mũngĩtũria gĩtĩo kĩu na mũmwende ũrĩa arendetwo nĩ mũthuri wake, ĩtĩkia kana ũrege, mũtumia ũcio nĩ egũtũra. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩhoere bamĩrĩ nĩgetha Ngai amĩũmĩrĩrie. Rũciũ ithuĩ ndũkĩrĩ mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndũgamaga, Your Excellency, niĩ nĩ njokagĩria andũ aya ngatho tondũ ndokĩrire nyumĩte twathekaga mũno tondũ twĩ ciaca-inĩ na gĩbica wa Ndabi anjĩraga na tũkura twa kwanyu nĩ tũnini tũkura twa kamae, no nĩkĩo ndakwĩra nake Ngai ndarĩ itherũ, arũgamirie akiuga tũu twa kamae nĩtuo tũkũruta mũndũ. Ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Ndagĩũkire na mũkĩhe kura cianyu, na nĩkĩo njugaga nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho matatũ. Ngakĩmwĩra wĩra nĩ tũraruta, nĩ tondũ namo maheni mangĩhenanio mũno monekaga tarĩ ma. Ndĩkĩmwĩra tũngĩambĩrĩria na department ya thukuru, twĩna MCA Kĩmani haha na ndaigua akĩaria, tũngĩaria ũhoro wa ECD iria twakĩte, nĩ twakĩte Mũtũma Governor, nĩ twakĩte Mwea, nĩ twakĩte Mang'u, nĩ twakĩte St Francis nĩkuo tũraka, Karure Nyamathũmbĩ na Mũkũyũ-inĩ. Na nĩ kĩrathi kĩega, nĩ ti kĩrathi kĩega, kĩrathi kĩa mbere, kĩrathi ciũri tũrahingũria na kĩrathi gĩa kwanyu nĩ kĩrathi kĩa PP1 PP2, kĩoro kĩega kĩhanaga thibitarĩ atĩ ona waingĩra kũu ũkaigua bata nĩ ũkuongerereka nĩ tondũ wa ũrĩa twakĩte indo njega. Ũcio ithe ti wĩra. Ũngĩrũgama haha umĩre haha, niĩ Bacona ndiramenya gũkũ nĩ kwanyu. Rĩrĩa ndokire ngĩonaga barabara gaka nĩ koru, na mũndũ ambaga kũrĩa kĩrĩa kĩoneku, ithe tiguo? Rĩrĩa ndonire gabara nĩ koru, gavana ngĩona tondũ wĩna mĩtaratara mĩega ya gũthondeka bara, na no wega kuga Your Excellency Kĩmani, nĩ ndaigua waria ũhoro wa mabara, na andũ aya nĩ maretĩkĩrania mabara ti mega, no nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ ona Kĩmani tũrutaga wĩra nake, atwaragĩria gavana nake. Koguo nĩ wega mwĩre atĩrĩrĩ, kwĩna mĩtaratara ya gũthondeka ba. Rĩu ningĩ akaheo nĩ Njorogo wa kũrũria MP witũ ũhoro wa kũramata barabara cia Kera, na barabara ĩno ĩgerete haha nĩ ya Kera. Koguo no nĩ tondũ twĩna gavana mwega, nĩ twarĩtie nake na tũkaiguana, na nĩ ekwanjia gũthondeka, nĩ anjĩra mũthenya wa rũciũ nĩ egũthondeka. Ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Rĩu nĩ wega tũkeranaga ũrĩa gũkĩrĩ, ithe tiguo? Mũnene oka haha macakaya, onokorwo arehe ndũmĩrĩri cia macakaya, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata rĩrĩa mũnene egũka nĩ kũmũhe mathĩna marĩa me kũndũ kũrĩkũ. No na tũkĩmũheaga rĩ, mũkĩhetwo mbembe, no gũkũ Mang'u tũtokĩte. Na rĩu ningĩ nĩ mũhetwo, kũrĩ mahetwo ngũrwe, kũrĩ mahetwo fertilizer, na nĩ nyonaga muona tũrathiũrũrũka haha. Hĩndĩ ĩrĩa ũkaga harĩa obici yakwa, ngakwĩra gavana nĩ aroka, nĩ uhusiano witũ mwega na gavana Kĩmani wa Matangi, tũkamũrehera indo. Ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Koguo tũragĩkĩra matawa manini, Your Excellency, tondũ nĩ wakĩmenya kũndũ gũkũ PA waku imĩte gũkũ gwĩtwo Jenny. Jenny ta meke ũguo. Ũcio nĩwe PA itũ wa gavana. Ithe tuwe ũkĩrĩ gũkũ. Gavana nĩ tondũ wa mũirĩtu ũcio gũkorwo imĩte itũra rĩrĩa. Na andũ aya nĩ maranegenia tũmatawa tũtinakinya na haha kĩenda. Ũngĩkorwo wĩna tuo tondũ nĩ budget tũhatũkagia tũkagũra matawa. Wĩra ndũrutagwo na kĩama, wĩra ũrutagwo na budget. Ona waigua mũndũ arũgama akũhenia, macio nĩ mahenio na gĩbico no egũkwĩra. Wĩra ũrutagwo na budget. Tau tũraheanaga matawa 60. Andũ maigaga ndĩ wa Nyamathũmbĩ, ndĩraheanire kwa DK, ndĩraheana Mang'u, ndĩraheana Bangũro na ndĩraheana Karurĩ. Nĩ hawaigua ndagweta Nyamathũmbĩ? Tondũ niĩ nĩ njũĩ ingĩruta wĩra wega Ngai no akandirikana. Andũ ona mangiuga matigũkũririkana, Ngai no agakũririka. Twaima hau, Your Excellency, nĩ ũratwakĩra thoko ya Kĩraĩ. Na nĩ tũrokire na andũ harĩa na tũrathiĩ public participation. Na tũretĩkĩrania andũ aitũ nĩ megũteithĩka through thoko ĩyo. Nĩ tuokire andũ arĩa tuokire harĩa tũgĩthiĩ public participation. Tũkĩrana no nginya andũ aitũ tũmakũrie kĩwonjoria na kũmahe thoko njega. Ona ũrĩa wetagwo Ngũgĩ wa Ndabi ndatigire aka thoko ĩyo, no Kĩmani wa Matangi na Mwangi wa mĩbira. Ona mũngĩkaiga mainũke, thoko ĩkarũgama hau na nĩ ĩkamũteithia. Ũndũ ũcio ithe ndũkĩrĩ mwega. Koguo ndicokie ngatho mũno, Your Excellency, nĩ tondũ nĩ ũgeretie gũtũteithia, na nĩ ndĩrerire andũ aya, andũ haha Mang'u tũtiũkĩte kũrehe mbembe na fertilizer. Na rĩu nĩ wona nĩ hĩndĩ ya kĩmera. Andũ aya wiki ĩno ĩngĩ ũngĩthondeka gavana twarĩkia gũthikana, ũke haha mũtũma ũrehere atumia fertilizer, mbembe, mĩkorobia, nĩ ĩgũteithia andũ aya. Kana mũtikwenda gavana arehe? Nĩ mũkwenda arehe? Na rĩu ũrĩa ũkoragwo na mbia, Mwangi wa mĩbira ona one mũtungu gũkĩra gavana, ũyũ nĩwe ũkoragwo na indo cianyu. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, koguo wamuona, niĩ na woka harĩa njũkaga ngahe andũ tũbia tũnini, rĩu nĩ kamũcara gakwa. MCA ndarĩ kĩndũ aheagwo, ona angĩgwĩthũnũrĩra, mbia ikoragwo na mũndũ ũrĩkũ? Na tondũ nĩ tũkĩmũreire rĩ, ithe ndegũgĩtũteithia. Koguo Your Excellency, nĩ ngũgũthaitha, Mang'u nĩyo capital city ya Gatũndũ North, tondũ nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa kuma Thĩka. Ĩtĩkĩra gũtũthondekera tũbarabara. Karibu pastor. Ĩtĩkĩra gũtũthondekera tũbarabara. Na Your Excellency no athiĩte agĩtũririkanaga. Mathibitarĩ maitũ magĩa thĩna, tũraikĩrire Pastor Mũirũ onake akorwo kũu bodi-inĩ, nĩgetha mathĩna marĩa mũgũkorwo namo tũkoragia mũndũ ũrĩkũ. Ĩthĩ andũ a Mang'u tũtiramaririkana. Nĩ mwaigua ta he mũndũ wa Nyamathũmbĩ. Tũmageretie gũteithia tondũ nĩ tũkwenda wĩigananio. Kĩrĩa ngũkĩmũtũma, wĩra witũ mwatũheire wĩra wa mĩaka 5. Na mũndũ wothe angĩthiĩ handũ akombe rũni, ũngĩherwo mĩaka 5 ndũngĩrĩhio na mĩaka 2. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ half time. Tweterere mĩaka 5 itũ ĩthire, tũgoka kũrũgamia ũrĩa twĩkĩte tondũ mĩaka itũ ndĩrĩ ĩrathira. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoyagĩra atongoria. We tiga gĩkorwo atĩ ũgakorwo mbara hĩndĩ ciothe, tondũ rĩrĩa andũ marakũhũra nĩ kũrĩ andũ arũgamagia ithenya rĩaku agũkũhoera. Na niĩ tau ndĩrakĩona arĩa mahoyagĩra, tiga kũinama, ndĩrakĩona tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Ũguo Ngai wa amũrathime, amwĩke wega. Your Excellency, nĩ ngwendaga gũkũhutĩria hanini. Ũguo Kĩmani aiga, nĩ tũkoretwo na tũ-challenge tũnini twa thibitarĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩsolve. Haswa tũgũkora tũrĩa tũkoretwo kũu, nĩ ũrageria gũtũnina. Nĩ tũkwenda andũ aitũ mathiĩ thibitarĩ. Niĩ nĩ thiaga nginya thaa 6, tondũ ngomaga mũciĩ njikaraga gũkũ, ndetwo nĩ andũ nĩ thiaga thibitarĩ, na nĩ ngeragia kũmateithia. Na rĩu Your Excellency, andũ a mũndũ nĩ agaga kamweke ga gũka gũikara thĩ nao, tondũ aya ũngĩmeta ũhana tũtihanaini, ndũĩ aini metagwo makarĩhwo, aya ũngĩmeta na nĩ maendeleo, no nginya ũmane kĩndũ. Na tondũ ithuĩ tũtikoragwo rĩ, rĩu tũkaga ta haha tũkarĩra na rĩtwa rĩa na rĩtwa rĩaku. Na niĩ ndakĩmũrora ũguo, nĩnjũĩ nĩ mũnyendete, no ona ũrĩa ũtanyendete athiĩ na mbere na kũhoera tondũ mũrĩ a Ngai. Ngai wa amũrathime, amwĩke wega, nĩ ndĩmwendete. Kwenda gwĩta majority leader witũ nĩgetha akĩmũgeithie, na nĩ mwakĩona kanua no ndaheirwo ga gũkorwo gavana kũmwĩtĩria indo. Nĩwe wĩna indo cianyu. Thank you. Tũrĩre Mwangi wa mĩbira makobi mega. Your Excellency the Governor na family ya Basha na arĩa othe mokĩte getha tuomboleze hamwe na Basha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ mũkũhoera Mwangi wa mĩbira na igua hoya mahoya maingĩ. Nauga nginya ũrĩa ũtamwendete athiĩ na mbere na kũmũhoera. Na Your Excellency, gũkũ nĩ kũndũ gwa bata ngĩrehe rambi rambi ciakwa cia family kũrĩ mheshimiwa Basha, na nĩ tũĩ ruo rwa gũkuĩrwo na makĩria gũkuĩrwo nĩ mũciari, na tuge Ngai wa muoyo arorathima family ĩno na akĩrĩrĩrie kũmũmĩrĩria. Njuge gũkũ Your Excellency nĩ kũndũ gwa bata mũno, tondũ gũkũ ndĩrona ona arĩa matigire gũtũrwo marĩ atongoria a gũthurwo othe me gũkũ. Twĩna Kĩmani na tũkĩrĩ na mheshimiwa ũrĩa ũrakĩrĩ kuo, ũyũ tũrakoragwo nake tũmwĩtaga Mũtheru, ũyũ nake ũguo wona akĩina haha na kwaya, ũguo noguo atũtongoragia kwaya kũrĩa, na nĩ andũ ega mũno. Nĩ twakena nĩ inyuĩ. Wa mbere nĩ kuona nĩ mũkaga kũnyitanĩra na family na matũra, tunawashukuru sana. Na Mwangi wa mĩbira nĩ waria mĩario mĩega mũno, na nĩho ngwanjĩrĩria atĩ marking scheme kana kĩgeranio kĩa mũndũ angĩkorwo ũrathiĩ form 4 ndũngĩkithio KCSE wĩ form 2, no mwaka wetererio ũgeka kĩgeranio gĩaku kahinda karĩa kagĩrĩire. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo continuous assessment test, kana kũrĩa gatagatĩ-inĩ kwĩna kĩndũ tugaga igeranio cia gũkũ gatagatĩ-inĩ, na nĩcio itũmaga mũndũ ũkagĩa A amenyeke oro gũkũ gatagatĩ-inĩ. Na Your Excellency, ithuĩ ta ũtongoria waku wa county harĩ continuous assessment test iria ciothe wĩkithĩtio ciothe ũhĩtũkĩte na A, na koguo tũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gwĩciria atĩ tũkĩthiĩ kũrĩkia 2027 kwĩna mweke wa gũkagwo kĩgeranio kĩrĩa twĩnakĩo. Na no nĩ njũĩ mũheci mwana wakwĩre Mũtheru atĩ gũkinyanĩria ihinda ta rĩrĩ thirikari-inĩ wengĩ twakoragwo nake, gũtirĩ maũndũ angĩarũgamire handũ ta haha atarĩ maũndũ ta marĩa matarwo nĩ Mwangi wa mĩbira. Na ndikwaria ũguo ndĩna gĩconoko atĩ Mwangi wa Mĩbira thaa ici nĩ ararũgama agatara thukuru cigũkinya o 8 akĩte ECD center, agacoka akauga nginya mĩtubĩtĩtie ĩno yothe nĩ ekĩrĩte ũhoro wa matawa, agacoka akagweta ũhoro wa mathibitarĩ, akauga mathibitarĩ nĩ marũmbũĩtio wega. Na niĩ ta majority leader wa kaunti itũ ya Kiambu no ndĩmwĩre ndũgamĩte haha itagũbucia na itagũconoka atĩ ithuĩ ta thirikari ya kaunti maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ maũndũ matarĩ matahotire gwĩkwo nĩ thirikari kuma ya mbere ĩrĩa yarĩ na Mheshimiwa Kimani na ĩrĩa tũratũrĩte na Mheshimiwa haha. Kĩrĩa twĩkĩte mĩaka-inĩ ĩrĩ twĩkĩte maita 3 ma kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ thirikari icio ingĩ ciĩtũkĩte cirĩ 2. Wa mbere gũtirĩ thibitarĩ ithuĩ twahotire gwaka twĩna Kĩbica, na thaa ici gavana wa Matangi arĩ gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 2 akĩte thibitarĩ 6 cia level 4 itarĩ ciakorwo kuo, na gũtirĩ thibitarĩ ona ĩmwe itarĩ na itanda makĩria 160. Oho wathiĩ ũgakora thibitarĩ cia level 3 iria twacĩkĩte thĩinĩ wa mĩaka 2 twakĩte thibitarĩ 26 thĩinĩ wa mĩaka 2 cia level 3 ciĩna makĩria itanda cia 45 ono thibitarĩ o thibitarĩ. Icio thukuru waigua ciagwetwo nĩ Mwangi wa Mĩbira, na tũrauga nĩ thukuru tondũ tũtiraka irathi, tũraka thukuru complete, na nĩkĩo tũramĩta an ECD center, tondũ ũguo waigua yatarĩrio arakwo na irathi 2 gĩa PP1 na gĩa PP2, wabici ya mwarimũ, cioro njega na handũ hega ha ciana ha gũthakĩra, hena mĩcuha na mĩthako ĩrĩa yothe muonagĩra kũrĩa academy cia kũrĩhwo. Thĩinĩ wa mĩaka 2 gavana wa Matangi tha nginya thaa ici tũnyitanĩire na MCAs aya twakĩte 309 thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu, maũndũ matangĩokotekire, maũndũ ithuĩ tũtahotire gwĩka twĩna Kĩbica. Oho gacoka ũgakora atĩ thibitarĩ citũ ciatũraga itarĩ ndawa, na nĩ njũĩ arĩa mathiĩte igegania no marie ũhoro wa ma atĩ ũmũthĩ ũngĩthiĩ igegania nĩ ũgũkora ndawa iria cirabatarania, ũngĩthiĩ igegania thibitarĩ ĩno yanyu nĩ ũgũkora mbica, nĩ ũgũkora nĩ ũkũhũrwo mbica cia x-ray. Niĩ nĩ ndĩrathiĩte kuo mũthenya ũngĩ, Your Excellency, igegania, na ndĩrakora thibitarĩ itũ wĩna macini digital iria ĩtarĩ nginya thibitarĩ cia private ya kũhũra mbica na ya gwĩka scan cia atumia hĩndĩ ĩrĩa mena nda. Ũcio ti ũhoro ũthiĩ wa na mbere. Na koguo nĩkĩo ndĩrauga, Your Excellency, thĩinĩ wa mĩaka 2 atĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreka continuous assessment test tũtarĩ tũrakinya hĩndĩ ya gwĩkithio kĩgeranio gĩa KCSE, ithuĩ no twĩrahĩre atĩ ithuĩ ta andũ a Kiambu nĩ hĩndĩ tũrarĩa matunda mega ma devolution. Na koguo nĩkĩo ngũria na gĩtĩo kĩnene mũno, toguo mwekire mũkĩnengera Mwangi wa Mĩbira, na tũgĩũka haha tũkĩũrania ciũria na inyuĩ, tũkĩanĩrĩra tũkĩmũria nĩ mwera Mwangi wa Mĩbira athiĩ akarute wĩra na gavana wa Matangi, na mũkiuga ĩ, nake Mwangi wa Mĩbira ndarauma iratũ-inĩ cia gavana. Na nĩkĩo tũgũcokeria ngatho mheshimiwa. Na koguo ithuĩ nĩkĩo tũrauga maũndũ marĩa mega mekĩkĩte thĩinĩ wa kaunti itũ mekĩkĩte wega, tondũ ũngĩũria Kĩmani ũyũ warĩ thirikari ya mbere no akwĩre matũrĩte gwatũrĩte haro ya MCA na gavana ũrĩa warĩ kuo. Hĩndĩ itũ Kĩbica no akwĩre twarũire na tũmakĩingata tondũ ndiarĩ ho, gũkĩingatwo gavana ũrĩa ũmwe warĩ ho, magĩcoka tũkĩrengerwo ũngĩ. Koguo haro thĩinĩ wa kaunti nĩcio citũmĩte andũ aitũ matikanarĩe matunda mega. Na koguo MCAs mi nawatolea kofia MCAs wa Third Assembly arĩa twĩ nao ihinda rĩrĩ, tondũ wa gũkorwo nĩ muonanĩtie ũtongoria mwega, atĩ ũtongoria ũtarĩ wa haro. Mũthĩ ndĩraiguire mũthenya wa ira ũngiuga ũhoro wa oversight ti kuga mwathiĩ haro na ũrĩa ũngĩ, na koguo nĩkĩo ndĩramũrutĩra ngobia. Na tũkauga ona mũngĩcambio, tondũ nĩguo rĩu mĩtandao-inĩ kũhana, mũkeragwo atĩ mũthiaga na gavana ũyũ angagethagetha muoyo kĩ, mũtikanage gũthiĩ na gavana wa Matangi. Nyamũ cigwĩtwo mbogo itithiaga hamwe tondũ wa ũrĩa ciendaine, tondũ wa ũgwati ũrĩa wĩkĩ ũrĩa wĩ mbere. Na koguo gavana ithuĩ twanyitanĩra nawe nĩ twĩ haro ĩrĩa we ũkorwo nayo, no macinani no tũngĩkorwo nayo. Na kwa hivyo MCAs tutashikanamana na wewe. Ona gwerwo atĩ ona kwario maũndũ marĩkũ mitandao-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũkũigua haro thĩinĩ wa wa kaunti ya Kiambu atĩ twĩna haro na gavana no ũrĩa ũngĩgĩtuĩka wa kũra njĩra rĩ, tondũ tũgakĩmwanĩrĩra. No nĩ njũĩ MCAs arĩa twĩ nao nĩ andũ a kariba ya igũrũ mũno. Your Excellency, ngĩrĩkia, nĩ wega andũ aitũ thiĩ na mbere na kũmera ũhoro wa ma atĩ devolution yokire kĩgayania mawĩra ĩkĩnengerana ma kaunti gwĩ kaunti na ma national kwa national. No gũtirĩ andũ maheirwo mweke wa kũhinyagĩrĩria arĩa angĩ. Andũ megwĩtwo mbunge rĩu nĩ matuĩkĩte a kũhinyĩrĩria counties, na maramahinyĩrĩria na njĩra ĩyo, na mũthikĩrĩrie wega mũno. We Kĩbica twarĩ nawe tũratũraga na mbeca itiagwo cia fuel levy, ithuĩ ti ũhoro wa ma, na tũratũraga twakĩte nacio bara gũkũ gwitũ macinani. No rĩu mbeca icio MPs marathire kũrĩa county kũrĩa National Assembly, marauga mbeca icio citigũcoka kũgera county government. Na mbeca iria tũrekĩrĩte thĩinĩ wa budget itũ cia fuel levy iria tũrahetwo kuma national iria maracokire maracinyitĩra rĩera-inĩ nĩ mirioni 485, 485 million. Mũnjĩre andũ a Kiambu tũgũkĩaga kũrĩra barabara nĩkĩ? Tondũ tũrekĩrĩte budget na nĩ wega mũno tũnwaria tũrutaga wĩra na budget. Budget itũ tũrekĩrĩte mbeca icio cia gwaka barabara. No ambunge maracoka ciothe marauga marenda ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kĩao gĩa CDF. Koguo mwaigua barabara itarĩ thondeke ũriai mũmbunge wanyu kũrĩa mbeca cia bara irĩ. Nĩ tũranyitana. Mũria mbunge wanyu kũrĩa mbeca ciĩkĩte atĩa na kũrĩa maigĩte mbeca moke mathondeke barabara. Lakini Your Excellency nĩ ngũkũhoya tondũ ũrĩa wendete andũ a Kiambu nĩ njũĩ nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo supplementary 2. Etho mbeca nini tũhote ũrĩa tũkũrũa na barabara ici nginya June. No tũtigatiga kuga ambunge nĩ maratũhĩtĩria. O no maracokire maroka tondũ nĩ wega njugage ũhoro wa ma. Mũrarĩraga mũkauga atĩ nĩ tũrarĩhia thibitarĩ cia level 2 na level 3. Itiratũrĩte irĩhĩtio. Ciranjirie kũrĩhio hĩndĩ ĩrĩa marathire kũrĩa National Assembly marathondeka watho ũyũ mwerũ wa SHA. Ĩrauga thibitarĩ ciothe cia level 2 na level 3 cirĩhagio. Na koguo nĩ wega ona SPAs mamenye ũguo atĩ thibitarĩ ciranjirie kũrĩhio cia level 2 na 3 to hĩndĩ mathondekire watho ũcio. Na koguo andũ aitũ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere toguo Mheshimiwa Kimani auga. Gavana wa Matangi twacokerio SHA yathondekwo cokia mũtambo mũtindo ũrĩa ũrarĩ ho wa gũthondekera andũ a Kiambu ũhoro wa Matangi kĩa kana Kiambu afya getha mathondekagwo na mbeca icio. No ũhoro wa gũkorwo nũ wanjĩrĩirie ũhoro wa kũrĩhia MCAs matikanakuithio mũrigo ũcio na gavana ndakanakuithio mũrigo ũcio. Ũhoro ũcio nĩ wa MPs hĩndĩ mathire magĩthondeka watho kũrĩa wa SHA. Nĩ tũranyitana andũ a Kiambu. Nĩ wega ndĩmwĩrage ũhoro wa ma kana ngirage. Ithe ti kaba kwaria mũndũ mũgĩ nĩ ũrĩa ũmenyete. Wakĩmenya akamenya wakũrigwo geka atĩa akarigwo na ndakarigwo tondũ nderĩtwo. Koguo MPs na tũramoria na tũkoria senators wĩra ũrĩa maheirwo wa kĩkatiba nĩ ũhoro wa kũhakikisha counties itinakua. Koguo mbeca icio cira citũ icio maregete nacio cia barabara, senators na waomba mkienda bunge on Tuesday mwende kwanza mbadilishe hiyo, kwa sababu wamepitisha kama tunaona Kimani wa Ichung'wa majority leader akiuga kana nĩ gũkue mũndũ mena Junet Mohamed kana nĩ gũkue mũndũ kana nĩ gũtigakue atĩ mbeca icio itigoka rĩngĩ gwa county. Barabara citũ mwaciona ciĩ thũku tũria bunge itũ nĩguo twarĩkanĩra. Nĩ mwendete aheshimiwa a Kiambu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ marĩ gĩtĩo na inyuĩ arĩa mamũthurire, na nĩ mwendete Mwangi wa Mĩbira. Niĩ ndĩramũria angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩmwe aikari a gũkũ mũngĩka. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga garaji gũtwara ngari ĩtarĩ thũku. Kari gwĩ mũgũrũki ũngĩoya ngari njerũ kũrĩa Toyota Kenya athiĩ garaji nayo gũtirĩ. Koguo tondũ ngari ici cierĩ ĩno ĩtagwo gavana wa Matangi na Mwangi wa Mĩbira nĩ maratũrutĩra wĩra, tutikamatware garaji kũmacenjia, tuwarudishe tena kwa kiti 2027 tuendelee na kazi kutengeneza Kiambu. Nĩ tũranyitana, nĩ tũranyitana andũ aitũ. MCS simameni ili tuweze kujulikana na ili twende haraka. MCS tafadhali kujeni, wale watajisema majina ni wale wa Gatundu North peke yake, na nigetha andũ a Gatundu North mamamenye kana nĩ ũru mwacemania harĩa Mang'u. MC wa Gĩthoboko nĩ mũngĩcemania Mang'u akũgũrĩra ikombe gĩa cai he ũru. Haya, kujeni MCS. Mheshimiwa wetagwo Wanyũtũ, wetagwo Wanyũtũ acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Komothai na tũmũhũrĩre makobi. Okay, mheshimiwa tũmwĩtaga Wangũi aumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, tũmũhũrĩre makobi. Ũyũ nake tũmwĩtaga Mheshimiwa Rahab nĩ wa Gatundu South, makobi. Mheshimiwa ũyũ nake tũmwĩtaga Wanjikũ, ũyũ nake twaheirwo nĩ Jubilee na kwao nĩ kũrĩa Kiambaa, makobi. Aya, huyu naye tunamuita Ongecha Pacifica, na yeye ametoka upande ya Limuru, tumpigie makofi. Huyu naye anaitwa Zipi, na yeye ametoka upande ya Githunguri, tumpigie makofi. Huyu naye ni Jane Monique, na yeye ametoka kwetu Juja, tumpigie makofi. Huyu naye anaitwa Esther Nyaga, na yeye ametoka hapa Thika, tumpigie makofi. Huyu nake tumuitaga Christopher Ireri, ni wa kundu gwitagwo Bibirioni kuria upande ya Limuru. No uyu niwe wanyitĩtwo mateka. Nĩ mũiguaga mathiko-inĩ MCA wanyitĩtwo mateka nĩ Jabendo, no Ngai nĩamĩhonokirie, tũmũhũrĩre makobi. Huyu naye tunamuita Mburu kutoka Kameno, ndio huyo ako na formula ya ndevu, wanaume muende kwake. Huyu naye amechaguliwa pahali kunaitwa Gitaru, tunamuita Jane Thogori, tumpige makofi. Tunamuita Shira, naye ni upande ya kule kwetu Juja, makofi. Haya, huyu kinara atatusalimia ili tujuane naye, kana we na homa niguo arauga. Huyu nake tumwitaga Mheshimiwa Muga. Ukikuja pale bunge, huyu naye anakuanga ndiye majority whip. Huyu ndiye anabebanga kiboko ya kuchapa MCAs. Haya. Huyu naye ni mdogo wangu pale bunge. Huyu ndiye deputy majority leader. Etagwo Koina, acaguritwo ward ya Kiambu Town. Makofi. Huyu naye tunamuita Eric Warami na Kabros, huyu ametoka upande ya Uthiru. Makofi. Huyu naye tunamuita Mheshimiwa Munana wa kutoka Theta pale Juja. Tunamuita Profesa Garuya, huyu naye ametoka Ngesha Tigoni upande ya Limuru. Makofi. Huyu naye tunamuita Boxer, huyu twakoragwo nake na kibisha na nĩ ahũraga andũ ngundi tene no rĩu mĩaka nĩ amũikirie kona njũru akĩgarũra rĩtwa etagwo Peter Wainaina acagũrĩtwo Karũri kũrĩa bande ya Kĩambaa. Ndĩ mũthoni wa gũkũ hikanĩtie haha kwa Ndumbĩ. Aya, no gĩtige nĩ ũgĩtwĩrire tũke twĩharĩirie tũgĩthiĩ tũgĩcokie makinya na thutha. Huyu naye anaitwa Teacher Alice, tumpigie makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Shuru na yeye ni wa kutoka upande ya Juja, Gatundu South. Makofi. Onake etagwo Monica Kiguru nake no wa kuma kuria bande ya Gatundu South. Makofi kwake. Jambero nĩ agũkũ kwanyu tũgeithie tũigue thauti tũmenye kana twamũ approach harĩa akĩgũra cai nĩ agũtũrũrĩria mata. Mũrĩega. Nĩ ndĩtwo Jose, ndĩ MC wa kuma kũrĩa Chania. Na andũ a Mang'u nĩ tũmũcokagĩria ngatho mũno, onokorwo ndirĩ wa gũkũ, no ndona mũndũ mwa gwakwa kũrĩa. Tũmũcokagĩria ngatho nĩ gũthura wa mĩbira. Tondũ wira wa ma na ti maheni tũraria haha. Githĩ mũtithuranĩte mĩaka 10 kuma rĩrĩa devolution yambĩrĩirie. Nĩ ndaigua Kĩmani wa Gacehe agweta ũhoro wa gabara gaka, ona niĩ ndona nĩ koru biũ. No ndĩmũrie atĩrĩrĩ kĩũria na mwĩcokerie kĩũria kĩu. Mĩaka 10 acio manakorwo hau ĩ, bara ĩyo nĩ yathondekagwo? Nĩ yathondekagwo andũ aitũ? Rĩu rĩrĩa mũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ oka, nĩ twakiuga atĩ ekũrutwo nĩ ũndũ wa bara ĩno, kana nĩ mũkũnegena nĩ ũndũ wa bara ĩno, hau nĩ mũramwĩka justice kweri? Rekei tũkaragia ma harĩ erĩ. Mheshimiwa Gĩbico arĩ hau, wa Gacehe arĩ hau, harĩ na angĩ marĩ o hau mbere, ona harĩ ona Maharemu arĩ o hau mbere. Koguo kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ mũnyitĩrĩre mheshimiwa ũyũ gwĩtwo wa mĩbira atigĩrĩre nĩ ahota gũcenjia thĩinĩ wa Mang'u. No mwaikara mũkĩnegena mũkĩnegenaga ĩyo ndĩteithia. Ona kũrĩa Chania noguo twoigire, andũ makiiga siasa thĩ makĩreka Jose atindĩke harĩa maremeirwo nĩ wĩra. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra andũ a Mang'u maendeleo marĩa marehetwo thĩinĩ wa gũkũ Mang'u kuma rĩrĩa wa mĩbira na gavana witũ athurirwo matirĩ monekana na nĩ mũra witness ũguo. Cukuru 8 na mĩaka 2 bara nĩ njũĩ no athondekete, no ngĩrona bara iria athondekete iria ahetwo nĩ gavana ona ĩngĩnina mĩaka 10 bara ĩyo ndĩngĩthũka. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, rekei tũhoagĩre andũ aya, ona ithuĩ mũgatũhoera, twakora gavana akahota gũtũthikĩrĩria na nĩ mũĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Gũtirĩ gavana ũrĩ woka makĩria ma maita 5 kana maita 10 ta marĩa gavana wa Matangi okĩte gũkũ. Tũrarĩ haha tũkĩhingũra ECD hĩndĩ ĩngĩ wiki 2 ta hetũku. He hĩndĩ ararĩ haha akĩheana tũkũrwe na fertilizer na mbembe, na no ndaigua Mwangi nĩ amwĩra oke o rĩngĩ haha Mũtũma aheane fertilizer na mbembe, na gavana nĩ njũĩ no ekũmũthikĩrĩria tondũ nĩ mũndũ wendete Gatundu North makĩria makĩria. Koguo tũiguithanie ũndũ ũmwe, ithuĩ aheshimiwa aya angĩ na Gĩbico ndiũĩ nĩkĩ wandora ũguo, tũtigacoke gũkũya kwaya mũno haha. Ona tũgĩkũyaga kwaya, rekei tũgakũya kinya kwaya citũ, mũgakiuga Jose wa mĩbira hena kaũndũ mekĩte atĩa maragĩka, ithe tiguo? Na manyitĩrĩre mũthuri ũyũ tũhote gũthiĩ na mbere. Ona ithe tiguo mũthuri? Ngai amũrathime na ndĩna ma harĩa hathiĩ ũru inyuĩ hoyagĩrai thirikari ĩno hakagĩra, no tũtikahoyage kũmĩendera maũru. Ngai amũrathime. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo. Thank you. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mose kana Moses Kĩarie Mũnyua. Nĩ thurĩtwo kũrĩa rũgongo biũ mũtitũ-inĩ kũrĩa Gĩthobokoni. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmũrigĩrĩria njogu na kũu itikamũkore na gũkũ, na tũgakũria macani. Wa mbere ndĩrona ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkinya mũciĩ ũyũ na heane pole kwĩ bamĩrĩ ya Basha na aikari a itũra rĩrĩ ona bamĩrĩ na andũ arĩa othe mamũkuhĩrĩirie pole. Nĩ tũĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno gũtigwo nĩ mũciari, no nĩ tũgũkũhoera Na tũkwĩre Ngai e hamwe nawe na ndangĩgũtiganĩria. Koguo mwĩna bamĩrĩ yanyu na andũ a itũra rĩrĩ maitũ tũgũkĩte o macakaya na kũmũnyitĩrĩra na kũmĩrĩria bamĩrĩ, kana tiguo? Na kwĩragwo mũndũ ageka atĩa wa ũrĩa mũndũ akundania kĩ tũmaĩ. Koguo Baca wĩyũmĩrĩrie, na ona hihi Ngai nĩ akwendete mũno na mũciĩ wanyu wĩna kĩrathimo mũno. Itũra rĩrĩ nginya gavana akinyĩte kũndũ kũrĩkũ gũkũ, koguo Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Niĩ ndina maũndũ maingĩ ngwaria tondũ maũndũ maingĩ